Kanitha-inĩ wa ACK Kajiji Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo kĩganda kĩnini kĩa mbamba gĩthondeketwo kĩrĩa kĩrehete ũguni mũnene kũrĩ arĩmi a mbamba itũũra-inĩ rĩrĩ arĩa hau kabere matararĩ na gwa gũtwara mbamba yao kumana na wagi wa thoko hamwe na thogora mũũru. Mugo wa Magondu nĩ ũmwe wa arĩmi a mbamba arĩa makoretwo ũrĩmi-inĩ ũyũ kwa ihinda iraya, agĩtũtarĩria atĩ itũũra-inĩ rĩrĩ gũtirĩ mĩmera ĩngĩ marĩmaga kumana na wagi wa mbura, ĩndĩ ona ũrĩmi ũyũ wa mbamba ndũrĩ wakorwo na ũguni kũrĩ o. Ndambĩrĩirie kũrĩma mbamba about 20 years ago, na by then wambere twahandaga nĩ conventional cotton twamĩtaga Hat 89M. Hat 89M nĩ yakoragwo invested mũno nĩ cotton bollworm. Ongia ndagĩka mũthia tũkĩambĩrĩria kũ-advocate tũreterwe mbamba ĩrĩa genetically modified. Na thutha wa thukuru wa University wa Kirinyaga gũcerera arĩmi aya makĩambĩrĩria kũmathomithia njĩra cia kũrĩma mbamba, mbegũ iria mekũhũthĩra na kuona matirarĩ na thoko, makĩmathomithia ũrĩa mangĩthondeka nguo kuma kũrĩ mbamba na magacoka kwendia. The current price of seed cotton nĩ ciringi 72 per kg. No twoka hatwamĩhandi value twa separate mbegũ na lint. Lint ĩkathi na thogora wa kuma ciringi 150 nginya 200. Neno ĩngĩ nayo twatigirwo mbegũ nayo nĩ kũhota kuthi na ciringi 40 per kg. Profesa Charles Omwantho niwe munini wa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, akiuga mambĩrĩirie na gĩkundi kĩa aikari 33 makĩmahe macini cia gũthĩa mbamba na gũcoka kũmonia ũrĩa mbamba ĩno ĩngĩthondekwo na gũtuĩka nguo. We started by training a first lot of 33, but we do intend to continue increasing this number by working together with those who have already been trained to continue the training more and more. Kirinyaga twina area nyingi muno ire thutha itangĩkũria irio kana kĩndũ kĩrĩtwo nĩ kũmũ, na kũndũ kũu nĩkuo tũrona mbamba ĩgĩkũra. Mahitaji yetu ama focus yetu ni kuona ya kwamba hawa wamama na vijana wamekuwa empowered, wameweza kujitegemea wenyewe. Jane Kareithio ũmwe wa arĩmi aya augĩte kũgerera mĩhang'o ĩno nĩ marahota kwendia indo iria matumaga na magacoka kwĩyonera mbeca. Ũrũgamĩrĩri wa Kirinyaga University makĩranĩra gũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. Mbeũ njĩthĩ iyũkiai mawĩra ma moko, ti kwaga gũthoma, ĩndĩ nĩ kwanda, nĩ kuongerera indo iria twĩ nacio hakuhĩ na ithuĩ, tugaciongerera maũndũ mangĩ mega kũ-add value, tugaciongerera mbamba ĩgatuĩka nguo, na tweka ũguo twetha mĩeke ya mawĩra, tũtiriumagaraga na kũu tũkiugaga gũtirĩ wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kajiji Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.